Irakoithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kaida kangi kega na kamweke kangi Ngai witũ atuhe twananirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana. Imenyithia kana imenyithania iria Ngai atuheaga cia kuonithania atĩ maũndũ marĩa atwĩrĩire nĩ mekũhanĩka nĩ irĩkũ. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa recovery, nĩ mwaka witũ wa kuona Ngai agĩtũrĩhĩria na Ngai agĩtũcokeria kĩrĩa kĩarĩ gitũ na gĩgĩtũra. Nĩ imenyithia irĩkũ Ngai aratũhe cia gũtuonithia atĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire nĩ mama, nĩ mekũhinga na nĩ mekũhanĩka. Nĩguo tũreyũria kana nĩ imenyithia irĩkũ ingĩtuonia atĩ ti-itherũ Ngai nĩ egũtũcokereria mwaka ũyũ. Nĩ tũronire mũthenya wa ira, nĩ wega ndũkatuĩke wa gũtiganĩria tũndũ tũnini tũrĩa Ngai areka. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kanini Ngai areka, no konekane kahana ta gatu gatukaigana guoko kwa mũndũ gatu kanini, no ũngĩkarũmbũiya no cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wako kahota kuongerereka na gatuĩke mbura nene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Recovery ya ciana cia Ngai ndiambagĩrĩria na njĩra nene, ti kĩũndũ kĩnene kĩhana ngona marurumĩ kĩhanĩkaga. Maũndũ ma andũ a Ngai maita maingĩ mambagĩrĩria tarĩ o kaũndũ kanini, no twarũmbũiya kaũndũ gau kanini Ngai ageka kiũndũ kinene. Mwana tũraga ndarĩtwo interview, nĩwe ũcio nĩetwo interview ya mbere, ambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho. Kana nĩ ekuona wĩra ũcio kana ndekuona wĩra ũcio, cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa interview ĩyo, ũkĩmenyaga atĩ ĩyo nĩyo ĩkũhingũra mawĩra maingĩ. Tokorwo tũraga wetagĩra Ngai nĩ ũndũ wa wĩra, nawe mũbango waku nĩ kuona wĩra ũkũrĩhwo mirioni, ĩyo nĩyo desire yaku, no rĩu wetirwo wĩra ũraheo 10,000 kana 20,000, angĩkorwo ũtwaranaga na Ngai na njĩra ya wĩtĩkio na nĩ ũmenyaga Ngai nĩ ahũthagĩra kaũndũ kanini na ageka ũndũ mũnene, my brother na my sister, nĩ ũkuona wongerereku wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũngĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kanini wekaga. Nĩ andũ arĩa arutwo cukuru nĩ ndĩmeraga wĩra wakwa wa mbere twarĩkia cukuru tondũ twakĩrĩkire hĩndĩ ya Moi, na hĩndĩ ũgũkĩona wĩra gũtiarĩ kũhũthũ. Ndarutire wĩra mĩeri 6 itekũrĩhwo tondũ niĩ ndathire kwĩ mũndũ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũhe wĩra ndute, nĩ ndĩrenda experience, tondũ guothe wathiĩ marakwĩra no nginya ũkorwo na experience. Ngĩruta wĩra mĩeri, no nĩ ndamenya kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mĩaka 430 iria Israeli marĩ ngombo Misiri Ngai nĩ amarĩhire. Na reke ngwĩrora nyonete Ngai agĩtwara thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kuma rĩu ndakĩonire wĩra ndĩrarĩhwo, no njuge atĩ Ngai nĩ andĩhinyĩrĩirie ndarutire ya tũhũ. My brother na my sister, twarana na Ngai na njĩra ya wĩtĩkio, no rorage maũndũ na njĩra ya wĩtĩkio, tiga kũrora maũndũ na maitho ma kĩmwĩrĩ. Mũthĩra tugĩtwo nĩ atĩrĩ nĩ wega tũthikĩrĩrie na nĩ wega tũmenyerere maũndũ marĩa Ngai arenda tũigue. Nĩ kũrĩ na ndeto Ngai ekũreka ũigue mwaka ũyũ, nĩ kũrĩ na ndeto igũgũkinyĩra, nĩ kũrĩ maũndũ megũgũkinyĩra, no rĩu gwĩkana maũndũ macio rĩ nĩ gũkũdetermine kana Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango yaku ya kwambarario, mĩrango yaku ya kũrĩhĩrio, mĩrango yaku ya gũcokererio mwaka ũyũ. Tondũ maita maingĩ Ngai ambararagia ciana ciake kũhĩtũkĩra ndeto iria arekaga maigue, the news, the information ĩrĩa ĩmakinyagĩra. Na he rũgano thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther rũngenagia mũno, na nĩ ruonagia atĩ korwo no tũtikĩa ya information ĩrĩa ĩratũkinyĩra na tũtrust Ngai nĩ ũndũ wa information ĩyo, Ngai no amĩhũthĩre nĩgetha agarũre mĩtũrĩre itũ. Mũthuri wetagwo Mordecai maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther kana Esteri 2 kuma mũraini wa 21, ihinda rĩu Mordecai aikaraga kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki, Bigithana na Tereshu anene erĩ arĩa mehokeirwo kũrũgamĩrĩra kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki nĩ marakarire na makĩgĩa na ndundu ya kũraga mũthamaki Ahasuerusu. Nowe Mordecai akimenya ũhoro wa ndundu ĩyo na akĩra Esiteri mũtumia ũcio wa mũthamaki, nake Esiteri akĩra mũthamaki ũhoro ũcio na akiuga nĩ Mordecai ũmwĩrĩte. Na rĩrĩa ũhoro ũcio watuĩririo na ũkĩonekana atĩ warĩ wa ma, anene acio erĩ magĩcurio mũtĩ igũrũ. Ũhoro ũcio wothe nĩ wandĩkirwo hau mbere ya mũthamaki ibuku-inĩ rĩa maũndũ marĩa mekĩkĩte ihinda rĩu. Mordecai aikarĩte kĩhingo-inĩ, we ona ndarĩ wĩra, no nĩ kũrĩ information
Ngai atumire aigue ni kuri ndeto Ngai arekire aigue na ndeto ino yari within her power ya gwika kaundu no kiigwe ndeto no rigo riu ni ndakiigwa ndeto ya barera ro igwika atia hi no kihoe no riu ri ha Mordekai ni ari na power ya gwika atia ya gwika kaundu agithia kira Esteri agiko undu ucio no kirigano githina mbere guthoma uhoro ucio kwa Januari ganire no hindi mwe wa mithenya riria Mordekai muturira wake wari hatikaini ari hakuhe guitwo ireke gwire uguo na to uguo ari andu ake mari hakuhe kukuragwo Ngai akihuthira ndeto iyo Mordekai amukinyeirie na gituma Mordekai na andu ake mahonoke kira ngikuria ri ni ndeto ri ku Ngai areka wigue ni information iri kuraheo wina mbeca no igwa information ya kamugunda ndukamithara oro uguo kwina kiria gitumaga Ngai atumio kinyirwo ni some information na ni wega biuragia atiriri ni information iri ku muthenya wa muthi Ngai arareka igukinyire na Ngai arenda wiki atia na information iyo Ngai akorathime na gwike wega tondu ni tukwambarario ni tukurihirio na ni tukwona Ngai agitucokereria through the information iria Ngai akoreka itukinyire mwaka uyu reke tuhoe nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa guturuta na guthie na mbere na gutumiria kioya ku muthenya wa umuthi waturirikania ni kuri information igutukinyira iratuonia maundu maria ungienda tukorwo tugika mwaka uyu nikio ndahoera my brother na my sister na ndahoya ungimahe discipline ya kuigwa maundu maria ungienda maigwe na maundu maria uramekira na nigetha magituika aguteithika mwathani mahe information iria mangihuthira ne mabararie to the next level na nigetha matuike akurihirio na gucokererio niwe nitwagucokeria ngatho ni gutwariria thini wa Kristo Jesu tohae na twetikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega ndacokia ngatho na ndake na muno time yaku Begi nodo wa message ciaku cia encouragement ona ni begi nodo wa gushare message ino tuike kirathimo hari mundu ungi umuthi njitikiria njokerie gikundi fulani ngatho ni kuri andu merutagira ni kuri andu maheanaga mbeca ciao na indo ciao thini wa tugato ni gutumite tukorwo tukiimprove broadcast itu ni citumite tukorwo tukirehe broadcast cio muthenya ona ni kuri tukundu turihaga ugo no njugire Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni undu wa kunyitanira hamwe nani ona ni undu wa gutuika kirathimo thini wa undu ucio Ngai akurathime na asante sana rathimo ne Ngai